Nĩ ndakũnyita ũgeni mũno mahinda maya ngũgeithia na ngethi cia wendo wa Mwathani Jesu Kristo. Njĩtagwo Joseph Mũirũrĩ na nĩ ndoka nĩ tondũ wa Bible Study ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrathiĩ na mbere na gũtungatwo nĩ ciugo cia ibuku rĩa Joshua. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 5. Reke twambe twĩre Ngai nĩ wega. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twatĩa na twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ũthingu waku, Ngai wa matu-inĩ ũrĩa ũtangĩgerekwo nĩ mũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio nĩ tondũ wa hinya waku, ona wega waku mũingĩ ũrĩa tũkinyagĩria mahinda-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ gũtuonera mweke ũngĩ wa gũka gũthoma kiugo gĩaku na gũkĩigua, reke ndeto icio ciaku Ngai wa matu-inĩ tũtuĩke a gũcinyita na nĩgetha ituĩke cia gũgĩtũtungatĩra na gũtũteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai wa matu-inĩ, na gũtuĩkĩra hinya o nginya tũkarĩkia rũgendo rwa gũkũ thĩ-inĩ Mwathani, na ningĩ tũgatuĩka gũkĩgomana nawe gĩkaro-inĩ kĩrĩa gĩtheru. Tũrathime na ũtuĩke wega nĩ ũndũ wa Kristo Jesu ũrĩa mũhonokia witũ. Amen, amen. Njĩtagwo Joseph Mũirũrĩ, cia ndũmĩrĩri ĩno na arata aku thĩinĩ wa mũtambo waku wa Facebook. No ũcie kuma ha Facebook ĩno, na ningĩ no ũcie kuma kũrĩa kwa YouTube. Ririkana tũkoragwo kũu kweli akaunti-inĩ icio ciothe. Na no tũrathiĩ na mbere na ibuku rĩa Joshua mũthenya rĩrĩa tũrahotire gũthiĩ through Joshua 3 na Joshua 4, ciana cia Isiraeli igĩkĩringa itũra rĩa Jorodani, igĩkĩringa rũĩ rwa Jorodani, na iragĩtuĩka cia gũkĩtonya itũra rĩrĩa rĩa kĩĩranĩro rĩrĩa makĩrĩirwo nĩ Ngai kuma hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu 15:18. Ciana cia Isiraeli iragĩtonya kũu, na ciagĩkinya kuo, itũra rĩa mbere gũgĩkinya nĩ ciambire gũkinya gatũra gĩa gwĩtwo Giligali. Na twakinya hau Giligali, ũndũ ũmwe ũrakĩambire gũgĩkĩka nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩ arahandire mahiga marĩ ta kĩririkano ma ciana iria cigagĩũka, atĩ nĩ cigakĩũria mahiga maya nĩ makĩ, na nĩgagĩcoka gũkĩrwo atĩ nĩ makĩririkano kĩa atĩ Ngai nĩ atũringĩire kĩama gĩa gũgĩtũringia rũĩ rũrũ rwa Jorodani rũihũrĩte ũguo. Ona ningĩ gũkĩonania atĩ guoko kwa Jehova gwakĩrĩ na hinya wa gũkĩhota gũkĩringia ciana cia Isiraeli, ona cio naguo ndũrĩrĩ ciothe igĩtũre cigĩtigĩrĩte ũhoro wa Jehova Ngai. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ Giligali, gakiuga atĩrĩrĩ Joshua 5:1, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa athamaki othe ya Amori arĩa matũraga mũrĩmo ũcio wa Jorodani o kuu mwena wa ithũĩro, na athamaki othe ya Kanani arĩa matũraga gũkuhĩ na iria, maiguire ũrĩa Jehova ahũithirie maĩ ma Jorodani makĩeherera ciana cia Isiraeli, o nginya hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũringĩte mũrĩmo-rĩ, makĩiyũrwo nĩ maĩ, nda makĩigua ngoro ciao ta ikuĩte o gũkua nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Rĩu ngumo ya ciana cia Isiraeli nĩ yakinyĩra andũ, na tũgakĩrwo atĩ athamaki othe ya Amori nĩ andũ arĩa magĩtũraga bũrũri ũyũ wa Kanani, arĩa Ngai aigĩte nĩ akandire nao nĩ tondũ wa gũikara mĩaka 400 maregete gũkĩkorwo makĩgarũrũkĩire Ngai. Tondũ tũraigire mĩaka ĩno 400 ciana cia Isiraeli ciagĩikaraga kũrĩa cirĩ ũkombo-inĩ, no nake Ngai akoragwo bado akĩhe kanya andũ aya a ndũrĩrĩ ici ciagĩũkĩte gĩikara bũrũri wa kĩĩranĩro na tiguo wakĩrĩ wao, akoretwo agĩkĩmahe kanya ga gũkĩrira nĩgetha makĩrire magagĩturanĩrwo na ciana cia Isiraeli. Thutha wa gũkĩrega gũtigana kwanza na Ngai ciao kana Ngai cia mĩhianano, Ngai agĩkĩmenya rĩu no nginya ngĩoke ngĩdeal nao na gũkĩhũthĩra ciana cia Isiraeli. Ũguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa makĩringire athamaki othe ya Amori arĩa matũraga mũrĩmo ũcio wa Jorodani o kuu mwena wa ithũĩro, ona athamaki othe ya Kanani arĩa matũraga gũkuhĩ na iria, maiguire Jehova ahũithĩtie maĩ ma Jorodani makĩeherera ciana cia Isiraeli, o nginya hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũringĩte mũrĩmo-rĩ, makĩiyũrwo nĩ maĩ nda. Athamaki a Amori na ona acio a Kanani na andũ othe a bũrũri ũcio arĩa magĩtũraga kuo magĩkĩigua makĩmakĩte mũno nĩ kũigua ũrĩa Ngai akĩringĩire ciana cia Isiraeli kĩama. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, thondeka hiũ cia mahiga ma nyaigĩ. Rĩu thutha wa gũkĩigua ũguo, rĩu andũ acio a Amori na Akanani nĩ makĩiguĩte magĩkĩmakĩte mũno. Story nĩ ĩgũgĩcenjia na Ngai rĩu agĩũke kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua, agĩkĩmwĩra thondeka hiũ cia mahiga ma nyaigĩ ũroke kwerũhia ũhoro wa irua harĩ ciana cia Isiraeli. Joshua agĩgĩthondekithia hiũ cia mahiga ma nyaigĩ agĩkĩruithĩria ciana cia Isiraeli kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩrĩma gĩa Ikonde. Na rĩrĩ, ũndũ ũrĩa watũmire Joshua ruithĩnie nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ arũme othe arĩa moimire Misiri, o acio othe mathiaga ita nĩ makuĩrĩire o kuu werũ-inĩ me rũgendo-inĩ thutha wa moima Misiri. Nao othe marĩ aruu, no rĩrĩ, arũme arĩa othe maciarirwo werũ-inĩ
Hĩndĩ ĩyo marĩ rũgendo-inĩ makiuma Misiri matiamaruithĩtie nĩ ũndũ ciana cia Isiraeli ciacangire werũ-inĩ mĩaka 40 o nginya hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rũu ruothe naguo ũguo nĩ ta kuuga andũ othe a ita arĩa moimire Misiri makaninũkĩrio nĩ ũndũ wa ũrĩa mataiguire uge wa Jehova. Nao nĩo andũ arĩa Jehova erire na mwĩhĩtwa atĩ ndakareka makone bũrũri ũrĩa erĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩ akamahe, naguo nĩguo bũrũri wĩ bũthi wa iria na ũkĩ. Rĩu magĩkinya Giligali, tũrĩ o Giligali harĩa tũrakinyire ira, na mũndũ ũgwĩtwo Joshua arakĩhanda mahiga. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ wakĩhambanire haha Giligali nĩ atĩ Ngai nĩ akĩra mũndũ ũgwĩtwo Joshua agĩthondeke ihiga rĩa nyaigĩ. Ũguo nĩ kuga agĩthondeke kĩhiga kĩhane kahiũ nĩgetha agĩtuĩke wa gũkĩruithia ciana ici cia Isiraeli. Na nĩ agĩkĩmũhe gĩtũmi gĩa ciana cia Isiraeli gũkĩruithio, na aragĩciruithia nĩ tondũ ciana cia Isiraeli iria ciagĩkũrĩte kũrĩa Misiri nĩ ciagĩkoretwo cikĩruithĩirio na kũu. No rĩu magĩũka magĩgĩthiũrũrũka rũgendo rwa mĩaka 40 magĩgĩtuĩka gũkĩingĩra nginya bũrũri wa Kanani. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wakĩruithĩirio werũ-inĩ ũcio, na rĩu mĩaka 40 nĩ mĩhĩtũku, na generation ĩrĩa yothe yakiumĩte kũrĩa bũrũri wa Misiri yothe nĩ yagĩkuĩrĩire werũ-inĩ kũringana na ũrĩa Ngai akĩhĩtĩte, nĩ tondũ wa ũremi wao kana nĩ ũndũ wa gũkĩmũkararia. Magĩgĩkuĩra othe tiga mũndũ ũgwĩtwo Joshua na Caleb magĩkinyire, makĩhotire gũgĩkinya itũũra rĩa Kanani. Na ũguo rĩu aya othe tondũ magĩciarĩirwo werũ-inĩ na njĩra-inĩ, ũguo nĩ gũkiuga hakĩrĩ na andũ a nginya mĩaka 40, tondũ nĩ mĩaka 40 mĩhĩtũku kuuma magĩkũra kũrĩa Misiri. Na othe tondũ ti matikĩruithĩtio arũme othe, rĩu Ngai agĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Joshua arũme acio no nginya ũgĩkĩmaruithie. Mararuithio nĩkĩ? Bata wa irua nĩkĩ? Bata wa irua nĩguo ũyũ nĩ tondũ Ngai nĩ akĩrĩ na kĩrĩkanĩro na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 17, na nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩgĩtuĩke atĩ nĩgĩgũgĩkĩrwo mũkonde nĩgĩakĩhũthĩraga thakame. Na kĩrĩkanĩro nĩ kĩndũ kĩrĩa kana kĩranĩro kĩrĩa Ngai akĩragĩra mũndũ unconditional, kana atagũgĩkĩra kana nĩ Ngai kwĩrĩra mũndũ kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩrĩkanĩro, agakwĩrĩra nĩ ngagwĩkĩra ũndũ fulani hatarĩ rĩngĩ na ũndũ wee ũkĩmwĩkĩire. Yes, hatarĩ na ũndũ wee ũkĩmwĩkĩire atĩ nĩgetha agĩgwĩkĩre ũndũ ũcio kana agagĩkũhingĩria ũndũ ũcio. Na ũguo nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩgĩtũrio kana gĩgĩkĩrwo mũhũri na kĩrĩkanĩro, Ngai ndoragaga kĩrĩkanĩro. In fact Ngai agĩkwĩrĩra ũndũ, Ngai ndoragaga kĩranĩro kĩu. Ũguo rĩu no nginya hagĩagĩitĩkire thakame, nĩgetha thakame ĩyo ĩtuĩke nĩ tayo yagĩtuĩka mũhũri wa kĩrĩkanĩro kĩu. Ũguo Ngai agĩgĩthondeka kĩrĩkanĩro na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu atĩ nĩgũkagĩa na andũ magagĩtuĩka magĩciarĩtwo kana makĩrĩirwo, ciana cia Iburahĩmu nĩ cikĩrĩirwo itũũra. Yes, na tondũ ũguo makĩrĩirwo gũgĩkĩgĩa na andũ magĩũkire, na magĩũka Ngai agĩkĩrĩra mũndũ gitũ Iburahĩmu thĩinĩ wa Genesis 15:18, nĩyo nĩgũikara ngĩmũkuotagĩra mũno atĩ nĩ magagĩthiĩ makĩgwatĩra bũrũri wa kĩĩranĩro. Na rĩu no nginya mangĩakĩruithirie andũ acio ĩta kĩĩranĩro kĩa ũrĩa Iburahĩmu na Ngai makĩrĩkanĩire. Good. Ũrĩa Iburahĩmu na Ngai makĩrĩkanĩire atĩ naruo gũkĩhũrwo mũhũri nĩ atĩ Iburahĩmu akĩruithio, na akĩruithio hamwe na njiarwa ciake. Na rĩu njiarwa cia Iburahĩmu nĩcio cigĩũkaga nacio cigĩkĩruithagio, nĩ tondũ ciothe nĩ njiarwa cia Iburahĩmu na nĩ partakers kana nĩ amwe ya arĩa makĩgwatanagĩra kĩrathimo kĩu Ngai akĩrĩire, kana kĩranĩro kĩu Ngai akĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ imwana na anake makĩruithagio, nĩgetha kĩranĩro kĩu ũguo magĩkorwo nĩ connected na kĩranĩro kĩu Ngai akĩire mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Na haha nĩ ngwenda kuuga akristiano matiruaga tondũ nĩ agĩkũyũ, atĩ rĩu ũgagĩkĩrwo igongona rĩa irua, ũgagĩkĩrwo igongona rĩa ũgĩkũyũ atĩ tondũ nĩ wakĩruithirio. Tũtiruaga kana andũ matiruaga, arĩa metĩkĩtie matiruaga atĩ nĩ tondũ wa kabira ĩrĩa mũndũ agĩkiumĩte. Tũrua nĩ gũkorwo twĩ connected na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, na twĩ partakers a irathimo iria Ngai akĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Ũguo tũtirarua tondũ tũrĩ agĩkũyũ. Aha. Tũrua nĩ tondũ Ngai nĩ akĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu na njiarwa ciake, nĩ agakĩmahingĩria kĩrĩkanĩro kĩu, na gũkĩhũra mũhũri nĩ ũhoro wa gũkĩruithia Iburahĩmu o hamwe na njiarwa ciake. Ũguo ũhoro wa irua harĩ mũkristiano nĩ irua
ni u ngai ti o gikuyu ti o gikuyu no ni ni tu aria metekiti aru tani ni ndi aru ithiria ti tondu mu gikuyu sa ndaruthirio ni tondu ni ndi wa ruciaro rwa mundu ugwitwo Ibrahim good na ningi kai ni akienda gukimonithia maundu meri uhoro ucio wa gwituika ati ni ruri rwa kiraniro na ningi undu ngi ni ati uhoro wa mwiri ugituike ti undu wa mundu ngigituika ati ati ungikiwihoka kana ungikigwatirira uguo umwiri waku kana freshness waku ugituike ni wakiagithio kiene uguo ciana cia Isiraeli cigigikara haha o nginya hindi iria thu ciakiiguire riu ciana cia Isiraeli ni cigiukite na magigitigira muno na muhari wa Ken muhari wa muhari wa kaigana wa mugwanja nacio ciana cia Isiraeli ciana ciao iria Jehova arahurire ciikaire ithenya riao icio nicio ciaruithirio ni Joshua ni undu ciatuire itaruithitio ni gukorwo matiaciruithirie rugendo-ini na gwikinya atiri ati hindi iria marikirie kuruithia rurere ruu ruothe andu othe aria magiikara handu hau o nginya magikihona nake Jehova akira Joshua atiri umuthi niguo ndeheria rumena rwa Misiri rume kuri inyui na tondu ucio handu hau hagigitwo Giligali ona umuthi uguo thutha wa gukiruithia ciana cia Isiraeli mundu ugwitwo Joshua agikirwo ni ngai ati riu rumena ruria murakiri naruo rwa gutuo nginya ngombo kuria Misiri rumena ruo uguo ngai ni agituika gukirweheria ngai ni agituika wa gukirweheria na uririkane riu arume aya othe makiruithio mari othe uguo ni gukiuga hatiri nginya mundu ona umwe ungigithii itaini kana ungikihota ona gukirwa na haha hakiri na ugwati ni tondu mangiagituira gugiukirirwo ni thu kana thu cio cikimakore ni kuga ni mangi akihurirwo no ni twirirwo na haha muhari wa mbere ati na gwikinya ati hindi iria thamaki othe ya mori aria matura murimo ucio wa Jorodani oku mwena wa ithuiro na thamaki othe a Kanani aria matura guku thi na iria maigirwo Jehova ahoithitie mai ma Jorodani makeherera ciana cia Isiraeli o nginya hindi iria twakorirwo turingite murimo makiyurwo ni mai nda makiigua ngoro ciao ta ikuite o gukua ni undu wa ciana cia Isiraeli uguo ngai ekirite strategy ya andu aria makorwo ni maiguite ngumo ya uria ciana cia Isiraeli ciringiirwo cikiama ni ngai magagikorwo makiiguite guoya muno na magaikara makimakitwo nginya makiihuritwo ni mai nda uguo matingiaciriria guthii kwa attack ciana cia Isiraeli ni gukorwo ndi ni makimakitwo ni ciana cia Isiraeli uguo ciana cia Isiraeli ici ciakiruithirio citingiakihotire gugithii mbara ngai agigicihe kahinda na njira ya gutuma thu cio cikorwo cimetigirite o nginya hindi iria ciagituikire cia gukihona uguo ciana cia Isiraeli ciakihonirie o kahora itagugiukirirwo ni thu ni gukorwo thu ni ciambite gugiikirio guoya na igakigia mai nda na muhari uyu wa kenda niho harikire na kuga ati nake Jehova akira Joshua atiri umuthi niguo ndaheria rumena rwa Misiri rume kuri inyui na tondu ucio handu hau hagitwo Giligali ona umuthi uguo hagikigia na ritwa hagigitwo Giligali nginya umuthi nacio ciana cia Isiraeli igikiamba hema ciacio muhari wa ikumi hau Giligali nacio ikiria giathi kia Bathaka muthenya wa ikumi na ina wa mweri ucio o hwaini wa mweri ucio niguo wagitagwo wa Nisan o hwaini iri kuu wero-ini ucio wa Jeriko naguo muthenya oro ucio wa keri wa Bathaka ikiria irio iria ciari o kuu migunda-ini ya bururi ucio ithondeketwo igatuo mugate utari muimbie ona ngano hihie naguo muthenya uyu ungi wa keri thutha wa muthi ucio ciariire irio ciari kuu mana makiroka kwaga nacio ciana cia Isiraeli itigana gucoka kuona mana ringi no riri ciariire maciaro ma bururi ucio wa Kanani mwaka oro ucio riu andu aya ni makiruithio na ni magituikaga gukihona na riu rumena rwa ciana cia Isiraeli rwa Misiri ni rwakiehererio ciana cia Isiraeli na riu magikinya hau uguo mundu ugwitwo ciana cia Isiraeli igikigia na Bathaka onakorwo ndagikikire ta Bathaka iria cia tene iria magikaga no ni magikire o Bathaka ta muhiano na ni undu wa gukirora uria Ngai akimakurite kuma bururi wa Misiri na uguo ni gukiuga ati Ngai ni makimutamburaga o nginya hindi ino na magigikorwo magikihokete Ngai muno ni tondu niwe wamakimacapurayagira na mana no riu ningi Ngai agigituika riu ndegucoka kumacapurayagira na uria aramacapurayagira na mana agikiambia riu gukimaheaga irio cikiumite na kuu uguo guku bururi wa Kanani magikinya
ogwa ngai agitinia mana maria mairaga ta mbura matuhu na ningi ni andaga ciana ici citigagatuika ciana ngutaru kana andu agutaru nigetha magituika riu ni megukimathira na makirime irio ciao na hindi ria magituika riu ni makire irio ciao makire irio cia mbere cia bururi wa Kanani noguo nake ngai acokire kurenga uhoro wa gwikurukagia mana na matiagĩcokire gũkĩona mana rĩngĩ no rĩrĩ torobu ikĩrĩkana rĩrĩ ciarĩire maciaro ma bũrũri ũcio wa Kanani mwaka ũcio so provision ya ngai kana uhoro wa gũgĩcapraĩrwo irio nĩ ngai kana gũkĩheo irio nĩ ngai nĩ gũgĩcenjia agĩcenjirie ũguo nĩ gũkiuga atĩ agĩcenjia kuma harĩa gwikurukagia mana o nginya rĩu ciana cia Isiraeli cigĩtuĩkage cia gũkĩthondekera kana cia gũkĩrĩmĩra irio na moko macio na gũgĩkinya atĩrĩrĩ 13 atĩ hĩndĩ ĩrĩa Joshua arĩ kũu gũkuhĩ na Jeriko agĩtira maitho agĩcũthĩrĩria na atĩrĩrĩ hakĩrũgama mũndũ mũng'etheire anyitĩte rũhiũ rwake na guoko rwĩ rũcomore nake Joshua agĩgĩthiĩ harĩ we akĩmũũria atĩrĩ wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ citũ mũndũ ũgwĩtwo Joshua akĩrĩ na rugarĩ mũingĩ mũno nĩ tondũ nĩ agĩtũgĩrĩtio na nĩ arakĩigua rĩu nĩwe mũtongoria biũ agĩkĩona mũndũ ũrũgamĩte harĩa agĩkĩhiũka ho na nĩ gũkuhĩ na Jeriko agĩgĩtira maitho agĩcũthĩrĩria na atĩrĩ hakĩrũgama mũndũ ũcio mũng'etheire anyitĩte rũhiũ agĩkĩmũkora agĩkĩmũũria atĩrĩrĩ we wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ iria citũ 14 nake akĩmũcokeria atĩrĩ aca mũndũ ũcio akĩmũcokeria akĩmwĩra aca njũkĩte rĩu ta ndĩ mũnene wa mbũtũ ya ita cia Jehova we mũndũ ũgwĩtwo Joshua akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩmũgoca agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ we mwathi wakwa ũkwenda kũhe niĩ ndungata yaku mũndũ ũgwĩtwo Joshua ndambeta kũmenya mũndũ ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ na agĩkĩhiũka ho agĩkĩmenya tondũ hakiri cia Joshua irahũra o mbara na thũ ciao cia ciana cia Isiraeli tondũ nĩ aramenya gũkũ tũtonyete gũkũ nĩ mbara theri agĩkĩmũkora agĩkĩmũũria mũndũ wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ no nake mũndũ ũcio agĩkĩmwĩra aca nĩ tondũ mũndũ ũyũ tiwo Joshua tiwo abataire gũkĩũria mũndũ ũyũ wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ in fact kĩũria gĩabatiĩ agĩkorwo agĩ vice versa akĩmũũria rĩu we Joshua wĩ mwena-inĩ wa Ngai kana wĩ mwena waku kĩũmbe kĩu nĩkĩo gĩabatiĩ gũgĩkorwo agĩkĩũria rĩu nake rĩu Joshua nake rĩu mũndũ agĩkĩmwĩra aca njũkĩte ndĩ ta mũnene wa mbũtũ cia Jehova haha hena maũndũ maigana na haha mekwenda kũrorwo wega atĩ okĩte eta mũnene wa mbũtũ cia ita cia Jehova nake Joshua akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩmũgoca gũkĩmũgoca agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ we mwathi wakwa ũguo nĩ gũkiuga atĩ nĩ Jesu Kristo wakiumĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩ tondũ ti mũraika tondũ araika matikĩamũkagĩra ũgo ũcio oro wothe ũguo nĩ Ngai ũmĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Joshua arĩ ta kĩndũ twĩtaga Christophany nĩyo Jesu Kristo kwĩyumĩria akĩhana mũndũ good agakĩyumĩria na mbica ya akĩhana mũndũ nake agĩkĩmwĩra nĩ ũhoro ũrĩkũ we mwathi wakwa nĩkĩo aramwĩta mwathi wakwa ũkwenda kũhe niĩ ndungata yaku nake mũnene ũcio wa mbũtũ cia ita cia Jehova akĩra Joshua atĩrĩ amba ũrute iratũ ciaku magũrũ nĩ gũkorwo handũ hau ũrũngia nĩ hamũre nake mũndũ ũgwĩtwo Joshua agĩgĩka o ta ũguo haha hecokera scenario ta hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Musa macemanagia na Ngai agĩkĩmwĩra rĩu amba ũrute iratũ nĩ tondũ hau ũkĩrĩ nĩ handũ hatheru nĩ gũkorwo ũrĩa mwacemania nake nĩ mũtheru ona ningĩ nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Joshua agĩconnect na tĩri wa bũrũri ũcio good na ũguo nĩkuo gwagĩthire na mũndũ ũgwĩtwo Joshua agĩgĩcarenda harĩ mũndũ ũcio na njĩra ya gũgĩturumithia mũtwe thĩ ũguo nĩ gũkiuga nĩ akĩnyihia na akĩneana nginya moko-inĩ ma mũndũ ũcio na ũguo noguo nginya andũ aingĩ magĩkĩũragia ngai ngai kaĩ ũkĩndiganĩirie ka wĩ mwena wakwa kana nĩ atĩa atĩ ngai wee nĩ ũbatiĩ kwĩrora kana wee wĩ mwena wa ngai no ti ngai abatiĩ gũkĩrora kana wĩ mwena waku wee nĩ ũbatiĩ kwĩrora kana wĩ mwena wa ngai ũguo mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩwe abatiĩ gũkĩrora kana akĩrĩ mwena wa ngai aithi tũgakĩroraga tũgakĩmenyaga kana tũkĩrĩ mwena wa ngai rĩu nĩ tũkinyire gũkũ bũrũri kana gatũra gaka ka Giligali na nĩ ngwenda ũkĩrore kana tũrore maũndũ maigana ũna makoniĩ gatũra gaka ka Giligali kuma hĩndĩ ĩrĩa tũrathomire chapter-inĩ ya kana nginya ũmũthĩ twĩ chapter-inĩ ya gatandatũ harĩ na maũndũ matandatũ makĩyumĩrĩtie itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Giligali
Umwe wao ni ati gisonoko ni kieherie girigari ni ho gisonoko giacia na Isiraeli no ti gisonoko ni ho rumena rwa ciana cia Isiraeli rwa gituikire rwa gukieherio ntogo Ngai akiugire ati riu kuma umuthi ni ndaheria rumena rwa Misiri hari ciana cia Isiraeli uguo ni gukiuga ati no ndu ucio wakikikiire magikinya hau thutha gukiruithirio hau itura riri ria girigari ucio ni undu umwe. Undu wa keri ni ati ni handu hakiririkano mukuririkana mundu ugwitwo Joshua magikinya hau arakioire mahiga 10 na mera arakimahandirira ho nigetha ciana cingigakiuria niki guku girigari gwakihandwo mahiga ni cikonio Jehova Ngai ni aturingirie rweru uria rwehara rwitagwo Jorodani ahuthirite hinya wa guoko gwake. Ona ningi ni handu ha kwirikomitire ngi ni handu ha gugikonektire ngi na Ngai na njira ya kiranero giake na nikio haha magiukire gukiruithio turia turagithomire chapter tugithoma chapter ini iyo ya gatano. Ona ningi ni handu hagikeno kana ni handu hagugikenerwo ni tondu ciana cia Isiraeli ni ciagikinya ho ni ciakiriire Bathaka na cigigikena na cigigikungwira uria Ngai agicirutite kundu kuraihu. Ona ningi ni handu hagugituma ati andu othe magikorwo makihokete Ngai owe wiki na makihokete Ngai tondu ni turakiona ati mana maria mauragi iguru ni Ngai wa mahayaga. Ona riu ningi ni marabatara gukihoka Ngai tondu nio mekukirimira irio ciao kiria mekuria ni kiria o mathiginiire kana ni kiria o marimite migunda-ini uguo ni makihokaga Ngai ati mahanda ni megukigetha hindi iyo makiri kuu girigari. Number 2 number 5 ni ati ni handu ha gukihoka Ngai amatongorie 5:13 ati tena yes ni handu ha gukihoka Ngai akimatongorie toguo mundu ugwitwo Joshua agicemanirie nayo turakiuga ni Jesu Kristo kana munene wa mbutu ciothe cia ita cia Jehova magicemania nake hau uguo agikiturumithia mutwe thi agikineana moko-ini ma muthuri ucio o haha girigari uguo iyo niyo girigari na bata wa itura riri ria girigari hena maundu maingi muno makiroho makikikire hindi iyo itura-ini riri ria girigari. Rĩu no tũgĩthiĩte wega rĩu twĩ girigari andũ nĩ maruithio Joshua nĩ acemania na Ngai ho ona nĩ aneana moko-inĩ make ona nĩ arwarute iratũ kĩũndũ ta kĩrĩa kĩamo kĩa hĩndĩ ya Musa nĩ gĩakĩhappeni na rĩu no tũgĩthiĩte ũũ wega twĩ girigari na rĩu menya rĩu itũra rĩrĩ rĩu tũkĩingĩrĩte Ngai amba gũthondekera andũ acio hau rĩu me tayari gũkĩhũrana na andũ aya angĩ kana na ndũrĩrĩ ici ingĩ ciĩgwatĩire itũra rĩrĩ rĩa Kanani o rĩrĩ cigĩtũrĩte kuo na ikarega gũkĩgarũrũkĩra Ngai rĩu ciĩ tayari gũgĩthiĩ gũkĩdeal na ndũrĩrĩ ici ingĩ. Na rĩu kwambia mũthenya wa rũciũ nĩ tũkona ũrĩa rĩu nacio ciana cia Isiraeli ikwambia kũdeal na ndũrĩrĩ ici ingĩ cikĩrĩ kuo. Ngai arokũrathima na agwĩke wega ketũhoe awa thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtũgũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ wa ciugo ciaku na uguo watũgĩtũthomithia ũhoro wa maũndũ marĩa magĩkĩkire girigari nĩ tũgĩkwĩhokete na tũkamenya atĩ nĩ ũgũtũteithia ona ithuĩ nĩ tũkũiga moko-inĩ maku na twĩneane na kũrĩ we o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joshua eneanire na kũrĩ we o hĩndĩ ĩrĩa macemanirie nake o kũu girigari. Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũtũteithia na gũtũrathima ona ithuĩ ũgĩtuĩke wa gũgĩtũruithio na ngoro-inĩ citũ nĩgetha kĩrĩkanĩro gitũ nawe Ngai wa matu-inĩ gĩgĩtũũra gĩkĩrũmĩte watũgĩtũũra tũririkanĩte atĩ nĩ tũrĩ kĩrĩkanĩro nawe tũrathime na ũtũiguĩre tha o nginya tũkona muoyo wa tene na tene na thĩiniĩ wa Ngai witũ na roho na Jesu Kristo ũrĩa mũhonokia witũ amen amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega mũthenya wa rũciũ nĩ tũkona ciana cia Isiraeli ikĩrika gũtonya itũũra rĩa Jeriko na Ngai nĩ agũgĩkũrathima. Njĩtagwo Joseph Mwirori, asanti sana.